goto mira Mombasa iria inere inene ukangere goto yandi no ya wendo goto mira Mombasa iria inere inene ukangere goto yandi no ya wendo. Mwendo akinya Mombasa kingera merini ogethie kurayana nicoba ndure njetereire ngogoto. Mwendo akinya Mombasa kingera merini ogethie kurayana nicoba ndure njetereire ngogoto. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Gutiri ondo morundari tato fangete oiki bebie betena netio gesitiga motambotine Mombasa. Gutiri ondo morundari tato fangete oiki bebie betena netio gesitiga motambotine Mombasa. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Gutiri ondo morundari tato fangete oiki bebie betena netio gesitiga motambotine Mombasa. Gutiri ondo morundari tato fangete oiki bebie betena netio gesitiga motambotine Mombasa. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Ndagutumire Mombasa iria inere inene ukangere ngogoto yandi no ya wendo. Igwema igwe kaine tunga kwa kaminoa nengo koinera kaminoa kamebokega kaminoa kayoironera kaminoa negena waigua kaminoa ogaroroke kaminoa kaminoa indosentie ndukorere the kaminoa oraigane kuoya kuoya mwisama kuoya kaminoa. Mawe modaga kaminoa totiga goete kaminoa wamara mara kaminoa no idanini kaminoa weto motana kaminoa no idanini kaminoa kaminoa indosentie dokorere the kaminoa oraigane kuoya kuoya mwisoma kuoya kaminoa. Guys.
Tumothaka kaminoa Dotiga goete kaminoa Wamaramara kaminoa Noidainini kaminoa Wetuamotana kaminoa Noidainini kaminoa Kaminoa idosentie Dokorere kaminoa Oraigane kuoya kuoya Moisama kuoya kaminoa Kendo kere nguthi mono hithe no ne andu ri mendaine mamisanaga magakisana ima eni eno wendo ne moyo kore thitima ta kegunyo wanyingirire kegunyo giakwa giatombo gikiambururuka gwitaga misisi namba wani ngafurendi ya somba ayoleli eyole yo nguthagire otakana Wenore misisi namba wani ngafurendi ya somba no tumaga ndiwa mote vai ngaigwa ndio tundi vai Wendo yo akune gothomera kaire tukana ne taranda tondo wanimbambire okenyingera emwere nginya kirine ogethania memories ya mutu engeriganirwo ni uria ndawe no yo tumaga nemo kwinuka igwa kwarere abatie guthie gwitaga misisi namba wani ngafurendi ya somba ayoleli eyole yo engothagire otakana Wenore misisi namba wani ngafurendi ya somba no yo tumaga ndiwa mote vai ngaigwa ndiwa tundi vai Wendo ayo akune gothomera kaire tukana ne taranda tondo wanimbambire okenyingera emwere nginya kirine ogethania memories ya mutu engeriganirwo ni uria ndoe no yo tumaga nemo kwinuka igwa mutumia ni wethie gwitaga misisi namba wani ngafurendi ya somba ayoleli eyole yo engothagire otakana Wenore misisi namba wani ngafurendi ya somba no yo tumaga ndiwa mote vai ngaigwa ndiwa tundi vai Kwa hetene wasiarirwo gwakwa ne koigirwo ngeminya na wasiarwo ngegotwane twane mami wai munde munage kaingi na tondo ne kwendete muno kairetu gakwa ndingendo korera thi tayo na ndathimi ciumaga na mucie na rikorwo waigua ciugo ici thikiriria muno ciugo ici cia ndati na wacimuata ni ugeteithia kairetu gakwa Kuyoigire kerera mwana wakwa ni wagatho ni nyita wega ota muciari ndire ndingekira tondu thino iyo irio gwati na netungumania muno mami niguo thombe ugaikara wega ndungiriria mithiire toria ngukwira ndukanorage mwihoko uyu ririkana muno ciugo ici cia ndani na wacibuata ni ugete
Ilikana mona siwaisi siandandi na wasivu atandi ugeteithia Kaine tunga kwa wendo sentie Otana unyoka kaminoa Ayorona mare teraini Amwaone akuo mare muoyo Boni seno akuo ya Neni nete ando inge kaminoa Utana unyoka kaminoa Ayorona mare teraini Amwaone akuo mare muoyo Polisi no akuo ya Neni nete ando inge kaminoa Kaminoa Ndo sentie Kaminoa Ndo sentie Kuna temperature Gukena FM Ruipoto Sawa Netwako modheile na nyina wakamoni Mututanire ruracioro wa mwari wanyu Na ndino kanyiki turi na thuri atatu Tunanire njongwa kuria thire ni kuria Matotomeire athuri jumamoke manandure Tondo nie sombandire ndakinya muci uyu Mugambo ndoiragwo nikio tui gukomothe Guciara kwerirwo kunaga irigo ngingo Ondi muci uyu Na ithue nituoka waka mondi mwikuo Ondi muci uyu Na ithue nituoka na gukena mwikuo Oacha ilia baba Miaka netano niende na mori yanyu Koetia mono sombanga una kogoro Nage koyo inene mahetia mono Tondo nie mahito ndirenda ndaithege Ndokaroge mono newe ikari wito Nagucererwo gikoyo tiigotera Pesa iria ndari nacio ciringithate Ndagurire ndaipa mataneti tukiura Ondi muci uyu Na ithue nituoka waka mondi mwikuo Ondi muci uyu Na ithue nituoka waka mondi mwikuo Gukena FM Ruipoto Okay. Johineyo eno athuri ne makunde Johineyo eno athuri ne makunde Matuere mata githori maturathime Soro ne guoyo atumia ngemisiko Nyacia kayetu kamondi kagia mwene Mbori necio icitha kamene ito Ngomi cia goko iorere ito ethayo Makuneko na mukwa wanyina tuete Ciothe ire hao mothe ndethire Ondi muci uyu Na ithue nituoka waka mondi mwikuo Ondi muci uyu Na ithue nituoka waka mondi mwikuo Thoni werirwo nduraragwo Nĩ ihũrwo mwaki tuganĩre oro
twacokia ngatho nĩ wa mũkĩri wanyu wendo no tugi wanyu nĩ watũhota hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo waka mondi-rĩ wacha ilie baba igwe leta anguka nayo igwe Kuna temperature. Gukena FM Ruipoto. ambira wakinya Naivasha agetia kigoci na muthuri uria wa muthegi witagwo Ngindi ni mwatukire wega muno nĩ kũwe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njoĩ ndĩkindeire nĩ makĩria ndogĩria amenye mũrigo ũcio nĩ wakũranda ngiuga tũkiamũrĩte asanti na Chausi warauka agethia rũgĩithi nĩ MCA mũrata wako wa Kikuyu na mũthuri wĩtagwo Kĩoni ũrĩa wamũrera na ngavana Mwangi wa Iria wa gwitũ Mũrang'a nĩ athuri mata marutaga wĩra na kĩo oya mũkinyĩre o hau na mwongerere asanti Kuna temperature. Tone wanziarire mwale wa mboa ate mami witone wanziarire mwale wa mwai ukinyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matuko maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ muoya mũkinyĩre o hau na mwongerere mami witone wanziarire mwari wa mwai ukinyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matuko maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ ngotho icio nĩ cikuma ngoro yakwa gĩtina ndaiguaga mbugi oragĩra ngĩngora manda ngĩigua ongaga nyina komete arĩ mũkuo akorwo nĩwe cukari ndikũnyua we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa we ndoĩ nĩ tugeti wa mũndũ ũmwe wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ anguke nayo baba mama Mokui ni mandaiguaga mbugi oragĩra ngĩngora manda ngĩigua ongaga nyina komete arĩ mũkuo akorwo nĩwe cukari ndikũnyua we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa we ndoĩ nĩ tugeti wa mũndũ ũmwe wathira ndikũringĩrĩria rĩngĩ wĩrĩga kunjĩra thiĩ rumu yakwa atene kũnungagĩrĩria wĩrĩga kunjĩra thiĩ rumu yakwa atene kũnungagĩrĩria thithino we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara
Niende kuone ngorera ciana ciakwa wendo ni tugati wa mundu mwe wathira ni kweringereria ringi Nairobi kiuka maundu mario matatu gothoko manjake na ndeithie maito witũ ndanyita mbeca gũkũngĩtahwo nĩ ikeno no ti kwenda gwakwa gũkora ta ndũngĩrica Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya ningĩ wakini akiuga kaba harĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ harĩre Nyeri ũbatiĩ kũrumio Ngamĩinĩra yothe gathira tondũ nĩ njohero ciono ngathoko mengĩ Nairobi marima magũciema nĩ maingĩ namo marima maikeno noguo me maingĩ Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya ningĩ wakini akiuga kaba harĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ harĩre Nyeri ũbatiĩ kũrumio kũrumio ta mbomu Nairobi wendo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo mũhuko gũkũ Nairobi gũtirĩ mũhiki wene wangorana ũrĩa ũrarĩ na kaira wĩbange moigaga ti thabu nĩ ciana itingĩrarĩra Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya ningĩ wakini akiuga kaba harĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ harĩre Nyeri ũbatiĩ kũrumio Maito mangane methemba mĩingĩ yokazuna canga nginya macebebu kũringanaga na kĩrĩa nakĩo mondo igana rĩmwe makabo nĩ ũkũina thenge Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya ningĩ wakini akiuga kaba harĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ harĩre Nyeri ũbatiĩ kũrumio Nairobi wendo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo mũhuko gũkũ Nairobi gũtirĩ mũhiki wene wangorana ũrĩa ũrarĩ na kaira wĩbange moigaga ti thabu nĩ ciana itingĩrarĩra Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya ningĩ wakini akiuga kaba harĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ harĩre Nyeri ũbatiĩ kũrumio Remember mimi soma natoka jasho Mwadhoni nikikunimemba na tiririkwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na hukuwa wewe unatosheka Wewe ni usinesi, wewe ni mbesinesi Mimi Somba Junior sitafongeti uambie vya Sitafogeti Remember the netuniona na wewe
ulikuwa very thin na ndiwona ukiwa remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukamea mandiaba. Sasa uambiriki wala usemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Umesahau kabisa. Enele neguo. Jumapili ayechitendi unimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa fiti sana hata ukivuka jogoroni, hata ukujali kuangalia kama iko gari, kumbe wewe ni taxi sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekuzali. Siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kibagio asitikazo. Mwadhani niondoke, sitaki ukifa nikufuate. Ujali kufungwa na karatasi ya Nairobi Kenyatta. Usipowangwa na gari mama utawangwa na kaswende. Usipowangwa na gari mama utawangwa na ukimwi. Ukicheza na wakamondi jarimbu uaminifu, ukicheza na wakamondi jarimbu uaminifu, ukicheza na wambogo jarimbu uaminifu, ukicheza na wambogo jarimbu uaminifu. Usipowangwa na gari mama utawangwa na ukimwi. Usipowangwa na gari mama utawangwa na ukimwi. Wachairia baba. Ukena FM Ripota Peter Wasoba Junior. Amini usiamini, tumebakisha dakika 10 tumalize. 10 minutes done. Kala iko vi. 10 minutes. Igwe. Venosa na morutine Kampala, hende twathiete kuina Uganda. Tware atatu niye Sami Moraya, Timona Mborona Johnny Ndemethio. Tware atatu niye Sami Moraya, Timona Mborona Johnny Ndemethio. Mama Venosa nyavoae, mimi wako somba tuone. Venosa nyavoae, mimi wako somba tuo. Toikanie Igoma Rigoma, wacha ilie baba. Tokone negweto olokazelo, nekuo vendo sendagi ya matoke. Nada makimetaga evinyanja, nagi mama metaga kaunga. Nada makimetaga evinyanja, nagi mama metaga kaunga. Venosa nyavoae, mimi wako sevo tuone. Venosa nyavoae, mimi wako sevo tuone. Twakinyamo akaine mbusia, toge etio pasipoti ya Venosa. Kemere tago mise sisomba, nevuvu na dariari ya maisaine. Kemere tago mise sisomba, nevuvu na dariari ya maisaine. Venosa nyavoae, mimi wako somba tuone. Venosa nyavoae, mimi wako sevo tuone. Ciothe igethira tigwete ni gucokio Uganda. Timona kimainira we sumu
somba kiwerera na wakamondi timona kimainira wesumu somba kiwerera na wakamondi venosa nyavoae mimi wakosebo tuane venosa nyavoae mimi wakosebo tuane kate omenye ningoenda otige guthimagira wendo na kaiuri onyinagia gicande atia ta mwana wa ndigwa kana kari wenda ciareirwo unyamaragie anie nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo erirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ kwendete na gikuyu ndaringiwa na ndakuya nza mpenzi wanie ciothe nĩ ruga ciawe na gũtirĩ ũtoĩ kĩrĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo tobobu anie nĩ kwendete na gikuyu ndaringiwa na ndakuya nza mpenzi wanie ciothe nĩ ruga ciawe na gũtirĩ ũtoĩ kĩrĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo Dinda ae kamami Dinda ae kendwa kakoa Menya tondanire tũrĩa nini Andũ moigaga wae mĩtĩ Dinda ae kamami Dinda ae okangũtwae Yani okangũhikie kĩona gĩikamba okangũtwae yani kuja nikuoe tukimalizia Dinda ae kamami tondo wendo wito ni ũkũrire na sama waguo wakũra Dinda ae no kũikania huruka mĩang'o ya kũnyamara nawe nyererie kũnyũrũrio Dinda ae kamami Dinda ae okangũtwae Ndarerio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenio nĩ gĩtondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atakũmenya maica matire mwene na ũke wĩkore metagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana Apollo reke tũcokere nyenda ndarerio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenio nĩ gĩtondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atakũmenya maica matire mwene na ũke wĩkore metagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana ndumo Kĩrondo kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari othoni maragwa macambĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo rũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya koteka tere Bishop Beni wanja ici ya muka na rĩnjiro batere ya njamii njamba ya mwea Itere Alex Wajami Pishori Igoma Wacha ilie baba Kini tuwa
Mako kwa ingwangeta selai kana gario anda kaya gare boga kahio ne twele kaigwa kogoro kare boga thira ngagio kakenyi hetie kake hoya arothaga kiwa kare ndakora ndiria nani bounce igerega Magiana mono kiwa nyingirere kiwa ngete kirio gagitaga kengeite kaina mereire gakenda gakurira gakitira nekendete rwimbo rwakwa rwa kamondina tondu hindi yo ndario macaria ine mundu kiwi kaindathi manangari yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kote kadare Bishop Penny wacha isi yemuka na njiro bateria ya jamii njamba ya moya Gekari, kenana bio, ke munyama Takira kwa tishipu meri mugwanja Nande ne maeti ya toke menyitha ni asiri ya miena eri Na wendo kiru mate karanga ne tonire tuikyo hiki Deto kia mbiriri ya na toge banga mothe wa gutoraido Tuka hoyo iki Mothe wangu kona negwo kite ndo ingi Makedehe othoni igongona rigitafarirwo hega Ni muri wake birothe na okire tokengira ngarine Nigetha tuinukega gitaho ni gikarikia ng'ang'ai Uria wake bingo kaindathima na ngari yakwa isai Na niguo ndiganene no ya gutonya Kote katere ya Bishop Penny Wacha isi yemuka na njiro bateria ya jamii Njamba ya moya Roro ni rwimbo ruria runaria kwa hinda riri East Africa yothe handu ya Roma Wandigira ndagakani ya kuhaisa Okemenera fune veragando ni urigonyoka mugongo Nikuya atiki Wandigira ndagakani ya kuhaisa Okemenera fune veragando ni urigonyoka mugongo Nikuya soke ingira Ninde kwa ingane no agetio ni gutura Wikare irerani origane o Japanini selai Na madenya kago Kaindathi manangari ya kuhaisa Na niguo ndiganene no ya gutonya Kote katere ya Bishop Penny Wacha isi yemuka na njiro bateria ya jamii Njamba ya moya Igoma Hapo sasa Wacha ilie baba Anguka nayo Goda tena Kwani iko nini Very nice Mwandugu Alex wa jamii pishoni na izako Amini usiamini tumemaliza Gaidia zabeo Hapo Kenguru mwane nao Ena kengetho Mwana ri nao Akoiga ari na kenguru Ikawa mbui na somba Tusia ijongoa Etusirere moi kihoyo Ari ngoto changanya Siarape Twekaga Sitarikadi Gekekeo Nikianema Oyo mohiki korora Ari na somba Rusia ari na gachabi Oke Ikawa mbui Harami tarikadi Nesio tu Tire twekaga Mama Eni somba pesa ile arite yakwa korone kugaingire na biashara yakwa ingire na supermarket irandani ekogorithio maguta mwanya manjuire manjegeke maguru na mukonyo na ndoirio ni magukama Oyo mohiki korora rina somba Rusia rina gachabi Oke kawambui harami tarikadi Nesio tu tuige tuikaga Wakirekia Aile nyape Gwire mathari mathire ndona wa maka Ugane ukuongera mathaa maikita meri uguo Turikagia uguo Kiundu kihana uguo no ona ithu timenyaga turikagia atia no ni tukoraga somehow twarikia na ni mani twarikia Ukena FM Rwimbo Top ino itagwo tabarira ya nyiha wayo cietagwo Somba Junior ugo horo mundu wa Ngai na aikorwa kaundu kwenda kugweta na ihanya Yes nie no jokeria mafansi yakwa ngatho muno
we wendete wini wakwa Oh yes. we wendete brand ya chomba no re chombekaga ngai arotura kurathimite muno Oh yes. na kuongerera matuko maingi fio yes nie no nyendire gukaithia andu kadhaa Oh yes. ngeithie mundu gwitwo Alex Wajami Pishori Rice ekuria Moya ngeithie mundu gwitwo Fide USA ngeithie mundu gwitwo Nelly Wangari hare ya Kawash ya Githurai yes na mafansi ya kwothe ingihota kumugweta inyuothe na maritwa no o mundu ageithika hare ari yes social handles yakwa ni Chomba Junior wathie TikTok ni Chomba Junior wa Kamodi haria YouTube ni Chomba Junior ogikorwo ni Facebook ni Chomba Junior na Instagram no Chomba Junior yes no ndimanengere kanamba ni kwagereire by the way mundu gikorwo ringi ena kawira handu enda gumugithia horirwo mugithi kuri mundu gikorwo na event by the way yes to kinya korwo ni kirafu by the way ndu meciragia ini secure maginago kirafu by the way ithuĩ tutinaga kirafu Githeri ithuĩ tuinaga nginya ruracio ugikorwo wina uhiki ni tugukuinira ugikorwo wina bathi tugioka tucanjamure andu kundu guothe kuna mathiko ri by the way una mathiko ni tukumateithia gwika ati kumoni na kumachangamsha yes namba ya thimu ni 0717 0717 412 412 775 0717 412 775 very nice thank you very much nitwakena muno thank you very much goka twagwita muthenya ungi ni wagioka wega biu gukwa kire mucie thank you very much alright tugo niguo twarikia tabarira ya muthenya wa muthe ni njitagwo Wambugua Mwangi ucio etagwo Chomba Junior mugithi uyu uguo twarikia kuma live ni ukukora kura kwa YouTube ni ukukora kura kwa Facebook immediately na no hote kuthikiriria ona kana kushare itana magana ni kukurikania horo wa star 466 hash turekagia tene kidogo na dakika nini nigetha tuhote gucokaniriria indo ici ciothe tugikarutania ni undu wa tabarira wengi yukite tutenarikio guo star 466 hash ladies and gentlemen.